Ceceni-inĩ ya borithi ya Suswa nĩkuo arĩithia kuma matũra-inĩ ma Suswa mũhaka-inĩ wa kauntĩ ya Narok, Kajiado na Naikuru magomanĩte kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa ũici wa mbũri. Makiuga mbũri 110 cia mũigana wa mirioni ĩmwe na nuthu nĩcio iraiyirwo thutha-inĩ. Mbũri icio ciaiyirwo ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa kerĩ no kũratuĩka maabitha a borithi nĩmamenyire ngari ĩrĩa ekũirwo mahũthĩrire. Mtu anaingilia na anashukua na anapitisha barabara, wanabeba na magari wanapeleka ati mbele, sijui machinjio gani. Ripoti ni juzi tulipata hii kondoo ya familia ya Supeo ilipatikana na wale wezi walitoroka, mmoja akapatikana na gari na hatujapata ule mwingine. Aikari a morotete amwe a maabitha a borithi makiuga makoretwo makĩhũthĩrĩria riboti cia ũici kuona ekũĩrwo matinyitĩtwo thengia wa ibandĩ ciao kũhithũkio ngari-inĩ ĩrĩa mahũthagĩra. Hapa na unajua tegemeo yetu ni kondoo pamoja na ng'ombe, na watu wanakuja kushukua na tujui hawa ni watu gani, kwa sababu tumepata hata simu tumepata hata pia kitambulisho na tunaambiwa huyo mtu hapatikani. Kwa nini serikali wasipate? Arĩithia aya marauga nĩ kũrĩ watho wa kũgiria ũthamia wa mahiũ mathaa ma ũtukũ na maabitha a borithi makoragwo wĩra-inĩ rĩrĩa mahiũ maraiywo rĩu makĩenda mũrutĩre wao wa wĩra ũthũrimwo. Mifugo hazifai kusafirishwa kutoka saa 12 ya jioni hadi saa 12 ya asubuhi. Kwa nini mifugo hizo zinasafiriwa ili hali tuko na security kwa mabarabara? Hatutakubali tena ng'ombe kusafirishwa ama kondoo kusafirishwa usiku. Arĩithia aya morĩtie thirikari yambĩke rũhonge rwa mwanya rwa kũgacĩrithia ũgitĩri rĩrĩ marenda thirikari ya kaunti kũmarĩha hathara ĩrĩa matũngĩtio nĩ aici. Naomba serikali kuu, tunataka anti-stock theft unit ikuwe hapa station hapa. Hao watu wameumia wakuwe compensated by the counties 1,650,000. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Kĩbeca.